Mĩhang'o ya ũngania wa mbeca cia gũteithĩrĩria arĩa mahĩrĩirwo nĩ mwaki wodi-inĩ ya Kĩrũgũ ya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩrĩrathararire kwa ihinda thutha wa ikundi igĩrĩ cia kĩũteti gũkanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩrathiĩte o wega, atongoria makĩgeithania ngeithi cia thayũ rĩracokire kũrũgama o rĩmwe rĩrĩa MCA wa tene araingĩrire, ũndũ ũrĩa ũronekire kwaga gũthiĩ wega na arũmĩrĩri a MCA wa Kĩrũgũ Erick Mũchina. Haha ndagĩka cia gũbucia kwa maitho ikundi ici ciarĩ irokanĩrĩra na kwagagia thayũ na igongona rĩragagaya kwa ihinda. Na nĩ wega Jesse nĩ mwangandi bau ũteguo megũka kũiya mĩtu na ona nĩ wega chairman wanyita kondo kau megũtaimaga chairman megũtaimaga kondo gaka megũka gũtaima kondo karĩkũ megũka nĩgetha mũtigateithĩke megũka taimĩte kondo karĩkũ. Hiyo ni mambo inakaa namna gani bana? Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mĩbango ararũgama na kũrutĩra mũkana mũrũrũ kũrĩ ikundi ici ciarĩ iria itaronanaga rũheni, na thutha ũcio MCA wa tene Kĩbanya arauma na arũmĩrĩri ake. Na andũ makire tũrĩkie twĩtigĩtie hani na tũrĩa mĩthemba ĩngĩ na igongona rĩrĩ na mũtungatĩri ũyũ tũrĩkie tũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ, na gũkũ ti siasa kũrĩ na angĩkorwo mũrarĩtwo gwĩ siasa gũtirĩ. Amen. Gũkũ gũtirĩ siasa. Gũkũ Mũchina agĩthiĩ na mbere igongona-inĩ rĩrĩ na gũkũmithia arĩa marakoretwo makĩruta mbara igongona-inĩ. Na mũthia thayũ ũracoka na igongona rĩrathiĩ na mbere, gũkũ aikari makĩũria gũkorwo na ngari ya mwaki, kuona atĩ nĩ gũkoretwo gwĩna thĩna wa ngari ĩno kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, na ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria hathara nene oro hamwe na ikuũ rĩrĩa mĩaki yaumĩra mĩciĩ-inĩ na biacara-inĩ cia aikari. Tondũ at the county government ati tuko na gari ya zimamoto au tũkerwo nĩ thũku, okorwo ndĩrĩ na wĩra nĩ endio mũheshimiwa ĩgũre ambulance. No mũthenya ũmwe twarĩ Abanja tũikarĩte ithuĩ tũikarĩte Abanja, nĩrĩo twacokire tuonire mwaki igũrũ, tũtiamenyire kũrĩa mwaki umire. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa mokĩte gũtwĩtĩka mbũ ĩno tugĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kaithari Kĩrũgũ ya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.